Barabara-inĩ itiganĩte cia taũni ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo Peter Sangari akoretwo akĩgereria ngari yake njerũ. Nĩ itemi-inĩ rĩa kũmĩgeria nĩguo kũmenya kana nĩ ĩraruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na makĩria kuona atĩ nĩwe wĩthondekeire ngari ĩno akĩhũthĩra injini ya nduthi, gĩbara kĩa ngari, cuma itiganĩte o hamwe na mabati. Thĩinĩ wa ngari ĩno ngĩmĩthondeka ndakiririe ũguo ngĩciria thĩinĩ wa injini ĩno ya nduthi ingĩhota atĩa kũmĩthondekera kaũndũ kangĩ gũkĩra gaka gekua. Ngĩciria no thondeke macini, ngari nyamũ ĩhana ta ngari no nĩ ngari tondũ nĩ ĩkĩnguaga. Nĩ ngari ĩkoretwo ĩgĩthondekwo kwa ihinda rĩa mĩeri 2, kũrĩa Sangari augĩte ona thengia ya gũkorwo ndarĩ aheo marũa ma gwĩtĩkĩria ngari ĩno ĩkorwo barabara-inĩ, nĩ ahotete gũkua amwe a arata ake na ngari ĩno na kũmatwara mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri nĩguo kũmĩgeria. Ngari ĩyo nĩ thiu Nairobi, nĩ thiĩte Embu nayo, nĩ thiĩte Kĩrĩnyaga nayo, nĩ thiĩte Ndaka-inĩ nayo, nĩ thiĩte na gũkũ Kĩrĩmambogo nayo. Hapana, ndĩrandehera thĩna mũthenya ona ũmwe. Ona tũgathiĩ nginya Mũrang'a ĩga tũtiretigĩra. Ona thirikari nĩ tũrũgamagia ciatũrũgamia cigatwĩra mũthondekete atĩa, cigathiũrũrũka cigatwĩra tũthiĩ. Sangari augĩte ũthundũri ũyũ ũmũhete mwĩhoko wa gũkũria rĩciria rĩake rĩa kwendia ngari iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa augĩte ngari ĩno yake angĩmĩendia na mũigana wa ciringi 300,000. Ngari ĩno ĩngĩtuĩka nĩ ĩgũthira-rĩ, ngari ĩno gũkũringana na power ĩrĩa ĩnayo, tondũ tarĩu nĩ ũkuona injini ciĩkuo, hena injini ya 200, hena injini ya 250, hena ya 300, kũringana na hinya ũrĩa injini ĩyo ĩnaguo nĩguo ũgũtũma ngwenderie ngari ĩno na mbei yayo, o ngari mbei yayo, tondũ rĩu teno no ndĩmĩendirie 300,000. Kũringana na Sangari, thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire athundũri a gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wagi wa mbeca cia kũmahũra njeki nĩguo makinyanĩrie rĩciria rĩao, na nĩkĩo rĩu arahoya thirikari ĩkorwo ĩkĩnyitĩra onjoria nini arĩa marĩ na kĩheo gĩa gũthundũra indo ngũrani. Niĩ thirikari no ndĩmĩrire ĩgerie kũrora andũ ta ithuĩ, na ĩgerie kũrora mũndũ ũrĩa wĩna kĩheo gĩa gũtuĩka atĩ no athondeke kĩndũ kĩrauma na kũu nja gĩgoka gũkũ Kenya, nĩgetha at least aĩkorwo nĩ kĩndũ indo ta icio iragũrwo na kũu Kenya, ithuĩ enyewe anjua kari tũkoragwo tũkĩendia, nayo thirikari ĩkorwo na kĩrĩa ĩrona, nake mũndũ ũcio akorwo na kĩrĩa arona. Tondũ gũkũ Thika nĩ kwarĩ kũĩkaine ta mũciĩ wa iganda, no njurie thirikari ĩngĩtũhe ũteithio wa registration ya ngari ta ĩno kana number plates, nĩ tũkũhota gũcokia riri wa Thika ũrĩa rĩu Thika yatuĩkaga nĩ industrial. Ngari ĩno ĩrerĩkana ĩtigarĩtie gwĩkĩrwo mabati ma igũrũ na ma mĩena, o hamwe na kũheo marũa ma gũkorwo barabara-inĩ nĩguo yambĩrĩria gũthiĩ o ta ngari iria ingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.